Matũũra-inĩ ma Mũtithi na wa Mũmũmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari na arĩmi no hathara maratara thutha wa mũiyũro kũhumba mĩgũnda-inĩ yao na gũthũkangia mĩgũnda ĩno, rĩrĩ nacio barabara ithũkangĩtio nĩ ũritũ wa mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũringana mwena ũcio. Aikari maugĩte atĩ kwaga gwa gũthingũrwo kwa mĩtaro ya gũte maĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie mwaraho ũyũ, makiuga atĩ wona maga gũtangĩkĩrwo na ihenya hathara ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ. Barabara tarĩu kuna handũ ituĩkĩte na haha tũrũgamĩte kuna rori itangĩhota kũingĩra na gũkũ thĩinĩ. Koguo na maũndũ twambĩte kũrũgamia nyanya iria iratuo iramba kũigwo kando nĩgetha ikuithio handũ rori ĩngĩhota gũkua. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere kĩrĩro ta gĩkĩ arĩmi magĩkaya mũcere wa gũthererio nĩ mbura na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ hathara nene kũrĩ o. Mĩgũnda rĩu nginya andũ arĩa mekũthiaga wĩra kĩroko mĩcere-inĩ mekũthiaga magacoka tondũ nduma kũrane mũtaro barabara na mũgũnda. Mĩgũnda na barabara nĩ gumbĩrĩtwo nĩ maĩ nginya indo cia imera ikagumbĩrwo nĩ nginya kĩguũ. Maĩ mothe nginya gũtĩ mĩmera nginya kĩndũ gĩa kũrĩa tũtirĩ. Arĩmi aya maugĩte atĩ marakoretwo mahanda mũcere na wothe ũrathũkangio nĩ maĩ, rĩu makiuga atĩ magetha nĩ magũkorwo magĩcoka thĩ. Nyũmba, marũthingo na kũndũ kuothe nginya mĩtĩ yakuo nĩ maĩ nginya nyũmba ciainama. Kũndũ kuothe kũhana maĩ kuma mĩciĩ-inĩ yothe nginya itũũra rĩothe no maĩ matheri nginya cioro gũtirĩ, ngũkũ nĩ ngue na marũthingo makagwa. Na mbura ĩno yambirie gũthũkia indo kuma 2015, 16, 18 nginya rĩu mwaka wa 2024 no iratũthũkirie indo citũ cia nyũmba, mahiũ na indo ciothe. Ona ciana igakuo nĩ maĩ ikaremwo nĩ nginya gĩthomo. Na kuona atĩ mbura ĩno no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mwena ũyũ, barabara igĩtigwo ithũkangĩte na itarĩ na gwa kũgereka kumana na mbura ĩno. Rĩu makaire thirikari kũgerera rũhonge rwa ũitĩrĩria wa mĩmera kana National Irrigation Authority gũthondeka mĩtaro ĩno nĩguo ona mbura yaura maĩ magatherera. Nginya nyũmba cia mahiga nĩ twagĩte means cia kũhingĩrĩria maĩ. Rĩu maĩ macio maraikara kũu na ciana ikũu. Koguo thirikari no ingĩrĩre ũndũ ũyũ tũthondekerwo ndaraca, tũheo karabati nene ĩrahota kũnyua maĩ ma itũũra rĩrĩ, tũcoke twĩkĩrĩrwo ndaraca ĩ igũrũ nĩgetha maĩ maya matigage gũkua andũ arĩa me itũũra rĩrĩ. Tondũ itũũra rĩrĩ thĩna wayo nĩ karabati ĩno ĩtĩhotaga kũnyua maĩ mothe, na maĩ macio mothe maracoka barabara makaiyũra rita makaiyũra nyũmba-inĩ ciene. Matithiagĩra barabara, matingĩragĩra karabati, mathiagĩra barabara. Mwena wa karabati makagaya magathiĩra kũu mwena nĩgetha maingĩre nyũmba ciene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Mũmũmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.